Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Wanja Asali akĩaria na channel ĩmwe ya YouTube ĩtagwo Tempire TV nĩ augĩte atĩ Salim Young nĩ atũmire athiĩ hathara nene mũno ya mbeca na mathaa. Wanja Asali augĩte atĩ nĩ ahoire Salim Young rũtha rwa gwĩka cover ya rwĩmbo rũrĩa rugaga indo ciene kana indo iria njega nĩ irĩ ene, no thutha wake kũina na kũruta video, Salim Young akĩĩricũkwo na kũmwĩra arute rwĩmbo rũu YouTube na akĩgiria rũthakagwo mĩtambo-inĩ ya redio kana TV. Rwĩmbo rũu rũkĩrutwo nĩ rwanjĩtie gwĩka wega mũno. Nĩ ma, indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, na indo iria njega nĩ irĩ ene na angĩ ti atana. Ithuĩ ta Matheri TV tũramendithĩria ũrũmwe, andũ nĩ kwaria maragia na gũtirĩ ũtahĩtia. Subscribe tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marakunũka gũkũ na kũrĩa.